rehema wangu enda salama, hata na mpenzi baki salama. Rehema wangu enda salama, hata na mpenzi baki salama. Naona afadhali nibaki peke yangu kuliko peke yangu, kuliko kuishi hema na madharau. Naona afadhali nibaki peke yangu kuliko kuishi hema na madharau. Nimejaribu sana kukubembeleza wewe, ewe rehema wangu, lakini umenishinda. Nimejaribu sana kukubembeleza wewe, ewe rehema wangu, lakini umenishinda. Nimejaribu sana kukubembeleza wewe, ewe rehema wangu, lakini umenishinda. Hata uende rehema utakuja kunikumbuka ulivyoishi na wewe, rehema wangu. Hata uende rehema utakuja kunikumbuka ulivyoishi na wewe, rehema wangu. Utakuja kunikumbuka ulivyoishi na wewe, rehema wangu. Taxi driver nikomboleze gari niende Nakuru nikamuoneana, aliniandikia nifike Jumamosi, nami sitaki kuvunja promisi. Tuliondoka na yule dereva, tulipofika kule Naivasha, gari letu lilipata mpanchari, ikawa lazima utachelewa. Tulipofika kule Nakuru, nilimkuta my baby amekasirika, nikamwambia sio makosa yako baby, gari letu lilisha mafuta. Mena goromani promisi ya gari nzuri, kwa sababu gari ya miliki. Kusema kweli gari si kama mtu baby, anayekwenda kwa nguvu za nyama. Masita ninaenda safari Tanganyika, usirie machozi sana mimi nitakonda. Masita nitarudi Kenya tuwane, sipola baby sipola shina sipola, sipola baby sipola shina sipola. Tanganyika ilo wachotalaka nipenda, kaona rangi yake nyeusi kukushida, kakumbuka masita wangu yuko Nairobi. Sipola baby sipola shina sipola, sipola baby sipola shina sipola. Usidhani nitamuoa mwingine Tanganyika, hata mimi
nikitembea na kuwaza masita, tafanyaje? Safari yangu sasa itafujika. Sipola baby, sipola shina, sipola. Sipola baby, sipola shina, sipola. Kanyina kani agani mahana tu goko studio koguo ani tukiri nao ne magoko bagitu telefa session ni haha ugo mwisho twakimanjito gendi matogretio ni man furugo horaku ni kahida tutire gaine ndikana kwenda kuteithio microphone ya kadere hari ugo ya marefe ngetha tukabe tukeranirie nayo no krono kidogo guo tugithia na mbere gicokeri ngatho njuguna nduthule asante sana ndio gukoro mitambo-ini panwell wa ina thengi muno muna kirere na kamugwa chapo kuma theta ward wakijira tukiri hamwe muno mwe hau hoteli-ini yes nituranirwo ndo mihango ya gwetha indo ici ugigiciono kio na ungurure covid yambire gutuika covid yambire yukagia bagi egituikanie kimaundu maria no Ngai ni mwega niguo ati ona ni okire na githira na twi haha muthenya wa umuthi kuguo tukire na itubice gukira Ngai ni wega niguo otherwise maundu makikaire atia ni Inooro ndi mwega biu wa ciana ciakwa na family ni aga biu na reke njuge kuma covid yuke ni atucokirie thi muno lakini twambitie gukira wira no ambitie gukira no tucokie Ngai ngatho muno niguo na thaici winigira ku manfuruko thaici ngoretwo haria Rwaka kirafitagwo Adfa na ngoragwo Friday na Sunday Saturday ngoragwo series haria Kamakis Jenga no Friday no kwina itago comeback ni ndurite 44 muno ndramiti ma fans mothe ya 44 muthenya wa rucio hari SNL twina Elija Promoters ni magarite Tony Young Athenge Sifta Maria Vajasari na ageigi muno turingi muno tugakorwo turingi kuma thinasara oguo nginya rucini na ndiage goita niguo ni muthenya wa Friday wajire muno wa Githori 44 SNL former all divine niguo ikwenda kurodishwo about horosio wajani gwakorwo na aini ingi awanjasari othe Athenge cia hoha korona kamukono murata kwa muno niguo tugakorwo na Wajasari tugakorwo Sabina Kajeri Kaiswa Sax Siko Baby Muridi Mso na Jaru ino nigakorwo kuo niguo tugakorwo turiki mu niguo yake na yasa jamuka ni muno akorana na mundu mararie kimuiga muthe ndire wika ni haya watura ugakorwo ikugwira ki tugakorwo ndetata ni comeback ni comeback okay ni comeback thank you muno after rigi kihigo kani covid na maundu maingi aini ni magigumindo ni maundu ndarorarira muno ngige accident ngisaje maita matatu lakini ndiakwire tokira Ngai ni thank kugu ni muthenya wa gucokia ngatho no Thanksgiving bado ni muthenya mwega basi ni kutoka kigeri muno tugakirutira twagithii kunyitirira manfurugo niguo mundu agikorwo wini ni miaka mingi muno makiria na Ngai akire mwega ikone kuigwirira wage accident ukiumira wina ugima mwega wa mwiri no sawa mau agereire ni maundu tugeragira Ngai agatuhonokia na no tukiuga ni wega thank you muno reke ngorwo ngitambura andu aigana na Eunice githogori kumona Rodiani ukajira githiria furugo muno ukajira metop sana thank you muno na drone gia kama wa chapo ya kuni gumionete thank you muno makiria kama wa chapo na ke goroge tabura madai haj amugagora rema githina bena kunitenera na ithwe MC Clash arajira mitambo-ini ndimugithiria mamu wao etagwo Shiko ka mugithiria my mom Shiko ka muirore
Ann na customer ciothe cia Dice Beauty mwena wa Du Boys thank you muno MC Clash ne thank you muno makiria ni ndo ukoro mitambo-ini na Liz Kababa thank you muno kwanjira we inside shiko wa Mwea thank you ndo guthakira rwimbo Joy wa Macharia muhuthanio igwe na mashabiki othe a Mwigangaro thaisi kwamba gutigira mwaro Manfurugo na thabe tuthakire rwimbo rumwe twabe tuhumuke kidogo ni tugucoka tucokererie agitutwarithio gu Gikiro kiega nibatie guteithiriria kuongerera iria ng'ombe-ini yaku kwa ihinda iraya na igateithiriria kurua na mirimu ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal niguo ng'ombe yaku etie ndume na ihenya kuga o mwaka igakuhe njau na kuongerera baita yaku ta murimi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Mwana aje gukura akaja gukorwo na moko uthio kiongo icio ciothe haha thiini process ino yothe no ikorwo na gathina handu hamwe na hangi neho tumaga tukauga icio nicio causes cia infertility. Yukite mirigo yako yothe yukite oikine wari kwanyu na ngikuona muthenya ucio twari nawe baby ni ndaireirwo ni mbura twatigana nawe na ngeinuka no taririkana ndatigirwo ngiciria maria mothe twaragia nawe na no kiondoka riu nguone ringi na no kiondoka riu nguone ringi riu ne watuika vakwa tuinoke tugaturanie na tugutura twi hamwe nginya tene riu ne watuika vakwa wambu tuinoke tugaturanie na tugutura twi hamwe nginya tene muthenya ucio twari nawe bibi ni ndaireirwo ni mbura twatigana nawe na ngeinuka no taririkana ndatigirwo ngiciria maria mothe twaragia nawe na no kiondoka riu nguone ringi na no kiondoka riu nguone ringi no raigua Elija getheria mwaki muno wa kuria thiri ndi njuguna wa bombe ima wanjiraga njuke nyone mbisa na marua iria mona horo na ona inge mwijaga mundu ari kumena uria ungi no ta muruthi we uriaga matharigo nyama ciarema tutikoroganirira itondu guku ni taoni ndingiona mundu ithuri ngengwitikirie jeterere itua ria Ngai no ririkane
Tũrĩa wetire ndigũcokera Hĩndĩ itegũgũtigĩra ĩno mbicere ya Mombatha Getha nyonage iria ngaririkana Mũthenya wa gĩthingithia gĩkiunamĩte Tũrĩa wetire ndigũcokera Nisegwithanirie niĩ na ngĩkwenda ũkĩondĩra kũinũkia mũciĩ ũrĩa ngũkwĩra ndũgatũme mũrũgamĩte na mwanake ũrĩa agũcerire mwana ũyũ waku na mwanake ũrĩa agũcerire mwana ũyũ waku Jaruveta caini ya Jarana Sweetie Bondi nĩngwendete kĩndũ wakwa Jaruveta caini ya Jarana Sweetie Bondi nĩngwendete kĩndũ wakwa Mwana ũyũ waku onokorwo acirire kwanyuĩ menyaga wega atĩ nĩ kĩheo kwĩ Ngai ũrĩa ngũkwĩra ũmwe nĩ gwĩta maitũ cũcũ nĩ indicata na wendo niĩ ngũrutĩire nĩ indicata na wendo niĩ ngũrutĩire Jaruveta caini ya Jarana Sweetie Bondi nĩngwendete kĩndũ wakwa Jaruveta caini ya Jarana Sweetie Bondi nĩngwendete kĩndũ wakwa Cia ũgerekereria ũthiĩ ndiĩ atĩ Nairobi nĩ garũraga andũ ũrarĩ mwarimũ gatuĩka mũrutwo ũrarĩ mũnjia gatuĩka mũici nĩngenaga mũno ndona mbica yaku ĩndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbao Tiga wacokire ũkĩndeithia mbao Si Jacinta Aweyo aũmenyithia mũcimamo waku Narega njuge kĩorire nĩ kĩorire Ingĩaga mathũka ngimena maroto Na ndaga maroto ngimena marenge Ingĩaga mathũka ngimena maroto Nadaga maroto ngimena marenge Nĩngenaga mũno ndona mbica yaku ĩndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbao tiga wacokire ũkĩndeithia mbao Gĩkeno nĩ kĩa mwana wa ndigwa akĩgĩa mũka Ndire baba ndire maitũ nĩ arata majiarire na magĩkua ũyarata Tugona cũcũ witũ wagakunga Sondera na thĩna nĩ nginya ndaigana Ndire wake nĩ mũnene nĩ ngakũrĩa nakĩ Ngai baba ũteithie ndicũ ũteithie cũcũ agakunga Kunga cũcũ agakunga Ndire wake nĩ mũnene nĩ ngakũrĩa nakĩ Jesi Mairũĩ mahũrĩre thani no maigue kũrĩa gothe marĩ Jesi Mairũĩ maitho na mationa wagaithũma na matũ na matigua wagaithũma Rito marĩ gũthira nĩ kĩrũmi kĩo rĩmwe gĩkĩrĩte kĩorĩa irima Ngai baba ũteithie ndicũ ũteithie cũcũ agakunga kunga cũcũ agakunga Ndire wake nĩ mũnene nĩ ngakũrĩa nakĩ
Yes, ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Ndongo Furugo agĩtũinĩra rwĩmbo rwa the late John Ndisho rwĩmbo rwĩtagwo Coco wa Gakuga. Gwĩciria agĩkorwo ndĩrahĩtia mũno. Ndisho akuire kĩndũ 1995 nĩrĩo akorirwo akĩhurũka kuma kũrĩa mwena wa Gatanga arĩ wa Rwengo wana Rwengo. Thengiũ mũno Furugo wagĩtũtwarithia wega biũ. Yes. Man Furugo nĩ gũkoretwo agĩtwĩkĩra igongona rĩake rĩa mũthenya wa rũciũ, aratwĩra nĩ Thanksgiving na comeback. Yes. Comeback thĩinĩ wa music industry kana thĩinĩ wa mũgithi nĩguo. Gũtukũ twĩna tũkamũnyita ũgeni mũthenya wa rũciũ, reke korwo gĩtũririkania ũhoro igongona rĩu rĩake. Tũgakorwo harĩ SNL twĩna Rija promoters tagwo Rija Bogwa nĩ anyitĩrĩire aini mũno na nĩko ũguo ngugĩte ndigũtinda ngĩcokera. Tũgakorwo harĩa nĩmũgarĩtio nĩ wa Jasari, Tony Young, Gathenge ona Smile ni Junior akagera hau na aini acio angĩ othe nĩmagoka. Kũingĩra nĩ free. Kũingĩra nĩ free. Ndũrarĩhio kĩndũ. Yes. Reke tũgeithio nĩ Kanderea na gũkũ nĩ rũgongo kana nĩ rũgũrũ na rũgũrũ Kanderea na kũrĩa rũgũrũ tũrĩkie nawe nĩgetha tũhe handles ciaku nĩguo. Yes. Haya, Kanderea rũgũrũ ũhoro waku? Ni mwega ni mwega akitagwo Ben wa Marefe kama kawaida from that area of Nyanza and we've been working with Ndungu kwa muda mrefu sana. It's more than 20 years of music. 20 years. About tige no muhaka mori gĩthũngũ andũ arũgũrũ. I mean They can't help it. But still speak English. Well, tunajaribu Kiswahili, Kikuyu kidogo, tunajua kuomba watu wale Jirova. Tumejiona muda mrefu sana, tumeanza muziki kitambo sana kutokea Mombasa, hadi Nairobi, na nashukuru mpaka leo bado tuko kwenye muziki tu. Kabisa. Sasa nikuulize swali, venye tunasikianga huko mitandaoni ati mnakuanga na TV na toshara kama ile. Lakini nyumba ni ya nyasi. Jaluo kila kitu ni kubwa. Ni kubwa. Hata nyumba ni ya nyasi lakini kubwa. Size ndio inamata. Yes. Asante, utasalimiana? Nitasalimia familia nyumbani, nitasalimia fans wote. Salimie kwa Kidholuo. Adwa mosojo dalana manuja duongo gos the man himself. Mzee hapo nasalimia mke wangu Flora Nyamvula, nasalimia na mafans wangu. Nilikuwa nataka kuwasalimia kwa Kijaluo hata mimi nisikie kama nitasikia. Utasikia kitu? Adwa moso jite mungea usipena tema usibedoka supporter kwa wacho ni rukamano kumuinja. I have friends from Kikuyu too, so they might not be understanding this, but otherwise ahero to Nyasaye ogwedhu erokamano muendelee kutusupport. Asante sana. Nyasaye ogwedhu, Mungu awabariki. Kumbe Kijaluo ni teach Martin. Exactly. Unajua Nyambu ajui, unajua Kijaluo teach Martin. Teach Martin ni kazi kidogo. Kazi kidogo. Hiyo unajua penye umechukua mwake. Hiyo taikulia for some time. Yes, Furugo. Nakorwo gĩtũririkania handles yaku. Nĩguo. Na kaundu kamucokera kuga. Yes, ũngĩenda kũnyita ũngĩthiĩ Facebook wandĩke Ndongo Furugo nĩ ũkũnyita, TikTok Ndongo Furugo, Instagram Ndongo Furugo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 70 82 85 0721 708285 na no ya M-Pesa Nyambura. Nĩguo. Arĩa magoka rũciũ nĩngakena mũno moke tũcange hamwe na tũkenanĩre. Nĩguo. Thank you so much. Thank you mũno makiria. Ngai agĩkũrathime na gakĩrathima na gatuma igongona rĩaku gakĩagĩrĩra mũthenya wa rũciũ. Na nĩ thank you mũno makiria nĩ ũndũ wa gũka gũtũcerera mũrĩ inyuerĩ. Ngai athina mbere na kũmũrathima na kũrathima ũini waku. Ona ũgĩcoka thĩinĩ wa industry. Ngai aragũtuma ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka. Asante sana. Nĩ ndĩrona ũndũ ũngĩtigĩtie. Wagithio nĩ mũndũ wĩ maheni mũno wĩtagwo Ngere. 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 Andĩra handũrwaka. Yarĩtie. Maheni pio.
umuthi gutwirite kere gutwirite muthenya wake wa muico kwaria maheni riu tweterere atuhenie rucio twinake haha na ndu ni wagiuka guku gutarura yeni na ne marakiongereirwo ciringi ntamenya maundu make ti moru ugu gutiri undu tutoe ngere ugu gwe mwena ucio waro wakomenye ni thu mwena uyu ngi twetereire warie na ni tukuigua ndugi mwaga muno na Subaru ya Mambari kamna imacha Thegi muno ngai amurathime muno ni ndu ukorwo na ithu muthenya wa umuthi wa Throwback Thursday na ngai ere tugacemania ha muthenya wa rucio ni ndu wa mugithi Friday ni njitagwo Nyambura wa Kabuye. Thegi muno na ni njitagwo DJ Smart tugacemania rucio. Oh yes. Ndinagaithania ngithie mutumia wakwa na ciana Abi na Wanyika na Lin twana tuothe turia twi gwakwa na kindu twana tutandatu kurora ndungu nduta mami wao kanisa ciakwa ciothe mbare ya Kenya njua Kamondo na rata kwothe ndamugeithia mothe karibu nĩ mũkanyaga kũgeithania aya orata tigoro andokaigue urungoro watigana miriti ngoro orata tigoro ngai enda niturionana ngai enda niturionana ringi watigana miriti ngoro orata tigoro Kigo kiarikia kuno muthuka kingiaga kuno no kufutha Wito ni ukurireire wendo no kio tarenda ni nyine Ndikani College tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Deacon College training beyond the obvious.